kihalaki hĩndĩ ya kalaga mwaki giakanite mwaki muno lucky enough riera ria weather riria horeria la ria siasa lalo turona rigicokire ngithi nyinge kuma kuri ugo Murang'a constituency ya Mathioya wodi ya Kiruka Macharia na Gitugi na andu akuri ugo gicagi guitu kora managa ni makwira Merry Christmas and New Year in advance. Thank you no magaithie muno wacokereria atiriri reke tuingire thiini wa ndeto eno ketwambe turore umuthi gutire hindi president agiukira ati nguhitukite uguo ndamba kuingira kuona muthuri murata wakwa haha ona ikorwo gikuyu kiuga kwa ndugu gutihitukago ri tereke turore na tuona ni ndona point Hussein Mohamed arutite cia kuga umuthi maundu maria maumaho umwe wamo ari uria tukwariria wa IBC okay tuge terere Mike hari siasa he maundu meri makoragwo mari constant matacenjagia wa mbere ni atwetaga interest ya kire ni kia twetaga betrayal na interest yutaga wira atiriri hindi ya mafata maku na makwa moka hamwe tugakorwo turi arata niguo tuga if the interest converge we become friends na hindi ya mafata maku na makwa moneka matirathi hamwe the divergence of interest tukabitrayala tugathigana ona guthigana ni process ya gisiasa koguo woronire Ruto agithigana mundu gwitwo Gachagua noguo mathiga Uhuru athiganire Ruto no process ya siasa tundu mafata mawira twetaga na githungu interest citiroka hamwe riu angikorwo tha ici interest kana mafata ma Uhuru wa Kenyatta na ma mundu gwitwo William Ruto ni magukorwo magiuka me hamwe mahota gukurutithania wira na nikwe kwa siasa tuga there are no permanent friends and they are no permanent enemies gutire thuci ya gutura na arata agutura siasa ini kira gituraga ni kindu gigwitwo interest mafata na mafata maya makoragwo mari maiki he mafata ma kibururi he mafata ma mundu kiumbe he mafata ma biashara gikotha iciwe Mike wilaga biashara gaku lalie de handu ngiguteithia laga biashara gaku na he mafata ma kindu gigwitwo family tundu gwiraga siasa cia Kenya ndungiaria na uigilo kala utiganiririe the Kenyatta family tundu bakoretwo wathani-ini miaka 15 ya Kenyatta 1 na miaka ingi 10 ya mundu gwitwo Kenyatta 2 kana muri Uhuru wa Kenyatta ogwo ni miaka 25 koguo ni family gisiasa ira tugaga requirements cia siasa ira ni resources strategy na numbers makirela tundu ona thaici ngumo ya Uhuru wa Kenyatta ni uria arakoretwo atari kuo iria tugaga scarcity create desire ni aroneka ru edekalite koguo ni kuonania kwendwo cio ni numbers iria elacio wakeriria ati gisiasa Mike gutire kindu kihapelaga by coincidence ogwo akorwo watariria maundu mothe makoragwo mafangitwo they are designed and they are well scripted makoragwo mafangitwo mathie na mbere na muno ungirora miario yuma miario ya mathaa matatu ona koni na no tucemanie randomly nginywa cai handu tukunywa cai ucoke unjire ukuhitukaga wathie kundu na ningure njetereire hihi client kana customer wakwa twarangie koguo tukwaria miario ya dakika 10-15 la icera riri rioleka riuma icera la toicera tu riuma icera la kuma na miario ya mathaa matatu na kuoneka kuma na miario tundu miena yothe iri ni ahota ku release statement ogwo Hussein Mohamed ali mwaria wa thigira iregi ni ahota kuga ya maundu maria meri matatu maundu 10 mahotire kwaria na team ya press ya mundu gwitwo former president nao ni mahotire kwaria akazedena twatariria ogwo niguo riri niguo mu Kenya ndagekore kana muno mugikuyu na mundu wa kirima ndagekore handu akumaka tondu andu ni makwambia kuria ciuria guko gwathia atia turakoretwo hindi twambia gukorwo na wendo na the former president tondu wa maundu maria atwirie na maria turagerera turakoretwo twahala ta turea mukania na president the current president tondu wa maundu maria turagerera tumere siasa citongoragio ni maundu macio mere interest na betrayal interest ciakwa lawe cia converge kana mafata makwa na maku magikoni makuiguala tugakorwo turi arata na hindi ya mafata makwa na maku ta maria magacagwa na mundu gwitwo William Ruto magire kuiguala na mundu akioneka ona mundu ena interest yake tofauti
niguo mugathigana karĩa twĩtaga betrayal koguo ti ũndũ mũgeni harĩ gĩciaca andũ matikaritũhĩrwo na matikone tarĩ ũndũ mũritũ ũmwe wa ũndũ ũrĩa makorwo makĩarĩrĩria point ĩmwe nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo IEBC na ũhoro wa IEBC nĩ ũrarĩrĩrio mũno mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper mũthenya ũmũthĩ nĩ ugire bũrũri ndũrĩ handũ hega na akorwo akiuga no nginagia gũkorwo na commission ĩno ya ithurano na mĩhaka IEBC mũndũ gwĩtwo Kindiki nĩ ararĩtie ũhoro ũcio Musalia Mudavadi gwĩcirio nake nĩ akoretwo akĩhutĩrĩria ũhoro ũcio koguo nĩ ũhoro ũrarĩrĩrio mũno twĩha kĩwatho na the same time gĩciaca tondũ maũndũ maya ndĩrona ta maratwarana merĩ nĩ matwarana njuge atĩ it's very unfortunate na nĩ wega tuge tũtakũhingahinga maitho kĩwatho na gĩciaca tũtirĩ handũ hega gũkorwo tũtarĩ na IEBC ona harĩ democracy gũtirĩ hĩndĩ democracy ya Kenya ĩgĩkũra agĩkorwo rũhonge rũrĩa twĩhokeire rwa gũthurana rũtirĩ ho tuge atĩrĩrĩ he watho wakorirwo wahĩtũkio no gĩcaini ũrĩa waumanire harĩ mawatho marĩa kenda ma NADCO no kĩheana mĩtaratara mĩega ya ũcagũri wa IEBC na nĩngũhũthĩra second ta 10 gũtarĩria IEBC nĩkĩ IEBC nĩ commission ĩrĩa ĩroraga maũndũ ma mĩthuranĩre Kenya na ĩkarora maũndũ ma boundary na nĩ ũkũririkana Mike twagĩrĩirwo gũkorwo ona thaa ici twagĩrĩirwo gũkorwo kĩndũ gĩtagwo constitutional crisis gĩthagathago gĩa gĩciaca to gatiba nĩ yaheanĩte timeline ya kũrora mĩhaka itũ ya icigo cia mbunge ikauga ndigakorwo ĩrĩ thĩ ya mĩaka 8 na ndigakorwo ĩrĩ igũrũ wa mĩaka 12 na rita rĩa mũico twathũrũmire icigo citũ cia mbunge yarĩ March 2012 koguo nĩ tũrarĩ tũkorwo na March 2024 kũrora icigo citũ cia mbunge ũhoro ũcio ndũrathiĩ na mbere tondũ nĩngũtarĩria composition ya IEBC ihana tondũ andũ mahota kuona he wabici na kũ icagi-inĩ cikĩhingũrĩtwo cia IEBC na no makĩaria tũkũ mũndũ ota kwĩyũria atĩ twaga gwĩka maũndũ maya nĩkĩ koguo nĩ kũmanisha he maũndũ yagĩrĩirwo gwĩka wakerĩria atĩrĩrĩ kwĩna icigo 11 citarĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo representation cia mbunge na imwe cirĩ cia kũrĩgwo MCA na principles ĩmwe ya democracy yugaga atĩ there can never be taxation without representation ndũngĩtia andũ igoti ũtakũmarũgamĩrĩra koguo andũ arĩa icigo mbunge cia kũrĩa matarĩ na mbunge na MCA ona matiagĩrĩirwo gũkorwo tũbuate principle ya democracy matiagĩrĩirwo gũkorwo makĩrĩhia magoti tondũ ũngĩkĩrĩha igoti na ndũrarũgamĩrĩrwo ũguo nĩguo principle ya democracy yugĩte IEBC ĩkoragwo ĩrĩ maita merĩ he secretariat na he commission secretariat ĩdiraga na kĩrĩa tuga day to day activities rĩonaga ĩkoragwo na CEO angĩkorwo Mike nĩwe communication officer kũu rĩarĩ batara tũramu rĩmwe nĩ agũbatara gwĩka press wabici yake no mwaka ethambio koguo secretary nĩwe karora procurement mũgũrĩre itũramu mũrehere andũ a clean ya gũthambia nĩyo tuga day to day ya activities ya IEBC kana administration commission ĩgoka kũrũgamĩrĩra secretary ĩgoka gwĩka maũndũ ma policy legoka kuoversee maũndũ marĩa major ta kũrũgamĩrĩra ithurano na kũhĩtũkia andũ rĩu koguo tũtingiuga atĩ twĩna complete IEBC tũtarĩ na commission ĩrĩa twĩnayo nĩ IEBC ona ti nuthu nĩ hakuhĩ quarter tondũ commission nĩo mokaga kũheana advisory nĩo mokaga kũheana policy guideline nĩo mokaga kũrũgamĩrĩra maũndũ manene kona no tũkorwo na gĩthurano nginya kĩa president ona tũngĩkorwo na referendum thaa ici nĩo mangĩũka kũhana ta mararũgamĩrĩra process nĩ yatarĩirio harĩ watho ũrokire wa IEBC Act ikiuga hĩndĩ ĩrĩa tũrathondeka IEBC rĩ no mũhaka tũtigĩre na panel ĩrĩa ĩgũthura ma commission aya na panel ĩno rĩ no mũhaka ĩkorwo he ũrĩa ĩgũthondekwo na he arĩa makũhusika nĩguo tũgerie kũrehe andũ othe tũkĩrwo andũ metagwo political party liaison committee ĩrĩa ĩkoragwo na ciama 8 nĩ committee ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrũgamĩrĩra ciama cirĩ ciothe rĩu TUD nginya mũndũ ũrĩ kĩama gĩake ona iria ciatuĩka ciama cia ng'ombe ciothe ciĩkĩrĩa political party liaison committee ĩkwĩrwo kũrehe andũ atatũ wa mbere nĩ rĩrĩ mũndũ kuma the majority party wa kerĩ nĩ kuma the minority party wa kerĩ nĩ kuga non parliamentary party he ciama cikoragwo mbunge na matikĩrĩtie gĩkĩro gĩa gwĩtwo parliamentary party na ciĩ mbunge na imwe na citirĩ mbunge ona iria nyingĩ citirĩ mbunge tarĩu kĩama ta kĩa NARC Kenya higĩtirĩ mũmbunge
kuri ogwo bunge-ini koguo kiama kiu it's a non-parliamentary party na ririkana ki haha kindu gigwitwo political party liaison committee tondu ino ina ciama ciothe 80 tugicoka tugithia andu metagwo interreligious council iyo turario horo wa dini ria igiri major Kenya itheramu na andu magwitwo a Kristo nao makirwo marehe mundu umwe mundu ogwo acio ni andu eri tutiagikinya andu atano tugicoka tugithie kwi kiama kia wakiri kiama kia kimathabu ya twitaga ISPAC acio ni andu mugwanja leo Parliamentary Service Commission leo irehe andu eri na andu aya ni bahotire kuhingia twirwega twire a Kenya haria tukwamite tugigoka macira okoni LSK ni makoretwo ma propose mundu wao Interreligious Council ni marehete mundu wao ona haha political party liaison committee ni marehete andu na maka-agree na mundu ro kurugama non parliamentary party cia maire citari andu bunge na ginya tubaka ucio ndari na thila na makarehe ginya mundu gwitwo wa majority ucio ndari na thila wokire haha hari andu a Azimio tondu Azimio nio minority party koguo ni meritwo marehe mundu umwe na haha mero marehe mundu magakwa agree ri makiugo kuu thiini maikie kura o enyewe na maikagia kura gatagati ka candidate eri wa Wiper witagwo Ambassador Koki Muli na mundu gwitwo Augustine Muri wa uria rauga ni party leader wa National Liberal Party na andu 16 kuu ri thiini wa National Political Party Liaison Committee aria me thiini wa ciana cia Azimio magikiria mundu gwitwo Augustine Muri na Secretary General wa Azimio ria gwitwo ni Junet akirivoke kala kiregala no horo ucio akiuga ithuire twenda ku disapprove ona ndakinyeirie gikiro ona rauga we ni party leader that party leader koguo ithuire tukirongore kindu gigwitwo njera ntwarehe mundu gwitwo Ambassador Koki Muli riu nikio wonire uyu ugwitwo National Liberal Party party leader gwitwo Augustine Muri agithi gotile kuregala na itua riu ule ndarehe ihingisha ria mbere ria ritumite tutigakoro panero ithondeketwe already kwena cira igoti ucio niguo cira wake wa mbere la cira ucio riu ndauga gwo tuli ihingisha ria mbere tundu wa riri ko higutele ihingisha panero ino igiatwarirwo bunge president amihitukie mena thiku 90 kuringana watho mathure ma commissioner na mahe president ho ahote kumoya he ciro kilagwo wafairirwo kuri gwo Kiambu kuregala na gazettement ya andu aya kenda lao yatwaritwo ni andu magwitwo the minorities andu mena mawathe marginalized kuga ati thio na tutinathurirwo mundu wi na jaji ku akiheana conservatory order twala discuss hala conservatory order kwamba kurugamia uhoro ucio koguo ruke watho ni twarikia kuga mahingisha maria meho meri ni macio macira uyo wa mundu gwitwo Augustine Muri akiregala na itua riu ria hitukio ria Azimio kuga ni maregala lake nawe ararugama kuga ati ciama cia Azimio thiini wa political parties liaison committee ni mamuhitukitie na riu ciro ria wikuri gwo Kiambu turauga gwo tundu roboka tutegeme macina maya tukirongoreria andu aria mariti without necessary kuingirira merit yacio tondu wa principle ya subjudice ya komono ati horo we thiini we thi wa judge ndungi waririria riu ni twarikia kiwatho hau niho tukinyite ati andu aya matingihitukio na panel eno ndingitwarwo kuri uguo gugwitwo National Assembly ihote kuhitukio la president atwarirwo niguo maheane parameter mauge turenda okole commissioner akorwo le level imwe na judge wa high court ma commissioner yake riu matingiota guthi tondu hela igo matua ma magoti marugamiti upon guthikirio gwa cira so riu no macira maya meheririo na likiorora point number 8 ya gucemania kwa former president Uhuru wa Kenyatta kana president William Ruto marauga gukorwo na kuhanyukio kwa macira maya tulimo makoretwo mari hingari lele muno wakiro na Mudavadi akauga atiriri mundu ela kihoto gya guthi igoti-ini koguo ithuĩ no twende guthio la mbele he andu mathiete igoti-ini gute nake Professor Kithure deputy president akauga atiriri moko ma president ni mohe tondu oria ndende guti undu angithi la mbele igoti-ri macina me igoti na marugamitie nake Kalonzo akauga ati ni makwena macira
na nĩ tũrathoma o kabuku no ile tuga uhoro wa mischief nĩ tũrathoma mischief na mashira maya na akarehe another turn and twist kana kaundu kangĩ ga kũmĩanalyze koguo hau niho tũhana legally he mashira meho na nimo marũgamĩtie en parliament ya panel ĩno yagĩrĩirwo kuoya ma commissioner tuthi harĩ gĩsiasa umwe wale wa mũtongoria kũrĩ Russia augire atĩ harĩ wikia gwa kura aria mataraga kura nio makauntaga kuri aria maikagia kura ikalorika very controversial na hĩndĩ ya siasa iria twetaga the Machiavellian politics tuga the entities fight the means no uri hota by now kuma toka 70s late democracy has evolved that statement is no longer applicable riu tungiuga ati aria marataranio mara account na riu ri he aria makungagia wara mahane ta makumihũthĩra tari strategy koguo no makatũrore atirĩrĩ kana hihi hela manufactured delay na nĩo hanĩho magoti magũtũteithĩrĩria mũno angĩkorwo magoti nĩ makũ detect there is a manufactured delay ya delay by a certain quarter tutire na evidence na igoti la watho evidence ugaga intelligence is not evidence ona tungĩkorwo kema kuhuka kamuhuka riho angĩkorwo tutikonfirm tungiuga angĩkorwo there is such a mischief ati he mũndũ hihi ura manufacture mashira maya amatware ku delay process igoti lo mwaka rĩkorwo rĩ very cautious rĩtikaingĩrie ndoro ile ya siasa na thaa ici igoti lo rĩngĩteithia Kenya igoti rĩngĩteithia Kenya atia mashira maya mahote kuheo date cia kuigwĩka na ihenya na mahote kuheo mĩthenya ya gũtuĩrwo mashira na ihenya to the highest level magathie to no kore kinya mashira maya mathiete kinya igoti-inĩ rĩa Supreme Court koguo no mwaka igoti lero rigerie gũsave Kenya ona wathia appeal ũrĩa kuhotwo ona wathie Supreme Court igoti ruge nĩ twehe thikũ igĩrĩ wiki igĩrĩ kana ithatũ cia gũthikĩrĩria mashira maya na tutue na igoti iki atirĩrĩ ioneke ta igũ consolidate mashira maya he ũrĩa wĩ Kiambu he wĩ Nairobi mathikĩrĩrio hamwe na igoti ruge nĩ tũgũkorwo ũrĩa maagiri atĩ nĩ gũkorwo like gũthikĩrĩrio kwa na ihenya na gutuo kwa na ihenya kwa mashira maya tukirikia tondu Karora Njano ngiengia tumete ni ndo wa mundu witwo Ng'ang'a wa Njoroge mashira maya mange withdraw mashira maya well angĩkorwo nĩ makũhota gũtuĩka convinced ma withdraw mashira maya that would be the best solution iyo nĩrĩo gĩko kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩrĩ kĩnene mũno na magĩke gĩko kĩu tondũ warĩrĩ okorwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Augustine Muri arĩrio na arĩa magĩtwarĩte nginya kũrĩ guo Kiambu tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũtuĩkire ũhoro national magĩke tarĩ gĩko kĩa patriotism niguo matika hold process ĩno in abeyance ĩrĩa tugaga igoti kũmĩrũgamia ũguo kono mahote kwĩrwo na barute mashira macio by rũciũ na panel ĩgũkorwo ĩtuĩke constituted letũmwo mbunge na ĩhĩtũkio nĩ mbunge la president atũmĩrwo na yambie kĩndũ ta January by kĩndũ March tũmaina 90 days no makorwo mekĩte request ya commissioners na parameter iria marahũthĩra na tukorwo na kĩndũ ma commissioner maria president agũtũmĩrwo nĩguo ahote gũcagũra aria agũcagũra maikare thĩinĩ wa commission iyo asante ningienda tuthiange muno na nĩngũgwĩta ũke harĩa Kĩmũrĩ twarĩrie tondũ nao eroreri tarona SMS iria ndona makiuga turehere IEBC ĩno twambe tuingate amwe aria maratu represent tukikelo tugia atiriri nĩ ngwarĩtio ũhoro wa politics na interest kana mabata nĩ wega njaririe Wanjiku harĩa arĩ hĩndĩ ateti marekĩra mabata mao gĩsiasa kũrutithania wĩra Wanjiku nĩ akwenda amenya gĩthi 2027 mabata make harĩ siasa nĩ marĩkũ to gũthiĩ tugũkĩra ũthiĩ wikie kura tondũ nĩ werwo ũhana ũũ mũndũ nĩ akwĩra hihi nĩ mũtongu koguo ũramũthua nĩ mũtongu nĩ mũthĩni no mwaka Kenyans nao mambie kũrora their political interest tondũ ateti nao mararora interest cio cia gĩsiasa asante ngatho nyingĩ mũno wakini nĩ tũkenaga rĩrĩa ũgũka gũtũthathaũrĩra maũndũ maya nĩnjũ no tũgũthiĩ na mbere na ũkorwo tũkĩmarĩrĩria nĩ ngatho nyingĩ mũno kũrĩ inyuĩ othe mwakorwo mwĩtwandĩkĩra SMS cianyu Karora Njano ngiengia tũnengererie mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge tũmwĩtaga Investor 001 na wonjoria na ũthundũri mũrarie thayũ nyine tũgacemania na inyuĩ rũtabarĩra-inĩ ya Kĩmũrĩ rũciũ twĩna njamba ya wĩra mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ Njoki wa Chege mũrathime